Uthaka utarahunia maitho niguo humbite gicunji kinene gia barabara ya kilomita 84 kuma Keno guthie Marwa igituikaniria kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, na kuria kurikitie kuhingurirwo muingi. Umithio uria yarongoreirio waki wayo kiarirwo ni wambiriirie kuonekana wa kunyihia muhatikano wa ngari na mitino ya barabara. Kuma Keno nginya Kabiti niratumigira mathaa ta matatu kana mana, na thaa ici ona ithaa ritithiraga utakinyite haria Kabiti, tondu wona haha hatirĩ handu uraruga hakana kana ukanyitana na jamu, gutire ni nyue nginya Kabiti ukarugama hau ukarikia maundu maku ugacoka nginya Keno. Ai kuma Mwea nikuo ndoima kana kuma Embu turoya mathaa matatu kuthie Nairobi, no ndu turoya mathaa meri na niturahupu yarika kwega ithaa rimwe na nuthu uguo twakinya Nairobi. Mitino mingi tuonagira muno nginya ukona nginya ciana cia cukuru ni iguthirwo ni ngari, andu agima maumite wira ni maguthirwo ni ngari, wakoraga nginya mitino mingi muno nginya ngari ciene guku gwakwa ni ciguthanire cikahinga bara, ugakora nginya jamu inyitarite kuma Keno nginya kwi Kabiti. Waki wa barabara ino kiambiriria mweri-ini wa 10 mwaka wa 2022 wahuranirio maita meri. Kandarathi ya mbere ya gwaka kilomita 48 kuma Keno nginya Sagana ikiheanwo kuri kambuni ya guku bururi-ini. Gicunji kinene gia barabara ino nikirikite na kumwe marangi na maruri makambikwo na thingo cia kwahurania barabara ya kwambata na ya guikuruka cikahandwo, undu uria urahuthiria ndereba wira wake. Ni barabara yakitwo nginya na mitaro ya guthereria mai ma muiyuro, no tauku wa ati rimwe kuria ituikaniirie ni kumwe kwa matura maria mamukagira mbura nene. Gaturu kogemu wa ikereka ria mbere ria barabara ino kari ndaraca-ini njeru ya rũĩ rwa Sagana haria ngoro ya Mũgĩkũyũ ihuragira. Muingi ni uhingũrĩirwo ndaraca njeru, njarie na miena igitĩtwo wega gũkĩra ya tene iria ĩkũmomorwo na yakwo weru. Kwa ihinda rĩrĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ĩno urarehwo ni aria maramĩhũthĩra matarĩ na kĩharĩro, makĩria magĩkĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire. Kwa mũhiano, mundu umĩte na rũgongo rũrĩa ndagĩrĩire gũkĩrĩra haha, ĩndĩ agĩrĩire kwambata akeyunĩre haria hathĩrĩirio, no aingĩ maraunĩra haha nigetha maikũrũke ũũ magĩthiĩ na Kirinyaga, noguo nĩ kuga atĩ mareiga ũgwati-inĩ na makaiga ũgwati-inĩ andũ arĩa angĩ maroima na Murang'a. Andu tũtirarutie mĩtumo mĩega rĩ, mabatie gũkorwo marĩ andu mena kĩharĩro, tondu wonaga mũndũ atengerete ndathiĩte kũndũ kũnene no onagire kũbatĩki kũrĩa gatagatĩ, ũkona mũndũ araria gũikĩra nginya akaingĩra ngari ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndabatie abatie kwera either guoko gwake na afuate speed ya ngari ithiĩte nayo na ingire mwena ũrĩa angĩmenya safe. Ũngĩrora handũ harĩa ũrĩa hahana harĩa ngari nĩ irakĩrĩra harĩa na ngari agĩrĩirwo kuoya kĩrĩa yutani kũrĩa kĩenda biũ, rĩu rĩngĩ nĩ wakorwo ũkĩendia hai ngari ningĩ ĩgacomoka ũtekũmĩona. Saa hii tuko waangalifu juu saa hii speed tuko na limit ya speed ya 80, hatuendi mbio, sheria iko, hatukimbii. Kuma iguru matura maria marahuritwo ni barabara ino ni mambiriirie kuonekana. Keno, Makuyu na Kabiti ari maria maronekana na njira nene. Mikawa na ceceni cia maguta ma ngari, undu umwe na andu kwambiriria gwaka na njira mugaru na hau kabere ni maundu maria macenjetie uthio wa kuria barabara ino ituikaniirie. Ikereka ria keri ria waki wa barabara ino ria kilomita 36 kuma Sagana nginya Marwa rianeanirwo kuri kambuni ya kuma nja wa bururi iria ihanyukitie mwaro wayo na igakinyia gicunji kia 60 harĩ 100 kuringana na riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi. Gatagati ka ugemu na umithio uria barabara ino irehete, muthurimi wa mathabu ma muingi augite ati kwina wira wi mbere ya ene kandarathi uria hetwo ikereka ria mbere ria kuma Keno nginya Sagana agĩrĩire gwakĩra atwarithia a nduthi ciĩruru cia kwĩyoa mbura na riũa 29 na ingĩ 5 cia thoko iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Igũrũ rĩa ũguo agĩrĩire gwaka ndaraca ya athii ya magũrũ taũni-inĩ ya Keno na mĩbutĩti 24 ya gũtonya barabara-inĩ ĩno.
mwene kandarathi ya ikereka ria kuma Sagana nginya Marwa agĩrĩire gwaka mĩthiũrũrũko ĩrĩ taũni-inĩ ya Karatina, ciĩruru cia endia a thoko na atwarithia a nduthi igũrũ rĩa interchange ya Marwa nĩguo wĩra wake ũkinyanĩre kĩhinyio. Ngucanio cia mĩberethi ya maĩ ĩrĩa yatũrĩkirio barabara ĩno ĩgĩakwo, mĩhang'o ya gũthamia waya cia thitima na ngucanio cia marĩhi ma mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akũranĩte ta itũmi cia kwĩgucia kwa gũtirihwo kwa waki wa barabara ĩno. Nĩ nyonete umithio mũnene mũno, tondũ rĩrĩa kararĩ gacinko rĩ tũrahatĩkana gũkũ mũno nginya mũndũ ekaga nĩ aretigĩra kũũthwo nĩ areka atĩa, ikabidi ugere kanyamũ gata ona rĩu niĩ gĩkeno gĩakwa nĩguo marekire gũthondekera bara ĩno, niĩ rĩu ngĩraga gũkũ mwena tondũ niĩ ndĩ guoya wa kũingĩra kũrĩa bara-inĩ. Ĩno nĩ imwe ya barabara iria ciakirwo President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia ikereka rĩake rĩa wathani na mũigana wa ciringi birioni 16.7. Mũbango wa thirikari warĩ kũmenyithania na barabara nene ya kuma Nairobi nginya Thika, noguo nĩ kuga atĩ mũthia-inĩ ngari no yume Nairobi nginya Nyĩrĩ itekũhĩngĩcana na ĩrĩa yumĩte Nyĩrĩ, tondũ cierĩ cirĩkoragwo mĩkĩra-inĩ ngũrani ya barabara. Na ũndũ nao tũngĩmera o mũndũ harĩa hena zebra crossing akageria kũrora, tondũ andũ nao no menya andũ nao mekĩragwo zebra crossing na ũgakora mũndũ arakĩrĩra kũrĩa gũtarĩ. Rĩu ũngĩgũthwo ta kũu we nona hau we mahĩtia nĩ maku, no rĩu agĩkorwo hena zebra crossing na hena bump, so thikari nĩ kũrũmbũĩtie handũ ta hau, so tũmĩra zebra crossing harĩa hagĩrĩire na nona mũtũrĩre naguo geka atĩ wathi wagĩrĩte nĩgetha barabara ĩno nayo rĩ tũnyihanyihie mĩtino ĩrĩkũ, menya nao ndereba nao rĩ mwena wao igĩrĩki wao rĩ nĩ harĩa hena zebra crossing, mũndũ ũcio akageria kũrora sister na brother yake ĩrĩa ĩ bara. Mwĩhoko wa aikari a kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyĩrĩ nĩ atĩ mũthia-inĩ barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa nĩ ĩgakinyanĩria kĩroto gĩa kwarahũra matũũra marĩa mothe ĩtuĩkanĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kabiti kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.